ndugu ciakwa iria nyenda muno thino ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimbũrage na ngoro horeri cinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuherwo mehia macio maitu ni undu wa tha ciake ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituka ati ni kwagirire ona kungituka ati ni kwagirire tumbũragire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twike hindi ira tunganite hamwe tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugatite muimite moko make na kumugoca muno utare kwagirwo ni gwika na guthikiria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoyaga maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu na ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha moya maitu makinye gitini kia unene kia Ngai o iguru ni tuhoe the witu mwene hinya wothe na ningi witha muno nikuhite tuhititie njira yaku tugatura tamburi ciuru ana meriria macio na ngoro citu itire handu itarwarite no riri Mwathani tuiguire tha ithuĩ hia nyamariku Ngai kire aria mekumbũra mehia mundu wa Kristo tukurumire turia thingu turia niguo ritwa rĩaku rĩa mũrũ rĩgocagwo. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asiyependa mwenye dhambi afe ila uwake uovu wake awe na uzima, naye amewapa wahudumu wake mamlaka na amri wanene kwa uwezo kwa watu wako wanaotubu pia na ondoleo la dhambi zao, mwenye kuwasamehe kwa wote wakikao kwa ukweli na kuiamini Injili yake takatifu. Basi tumuombe atupe toba la kweli na Roho wake otare wikagwo ku iguru tuhe muthiri ucio cia gutuigana na utuhere mehia maitu otare matuheagia na ndugatware magiro-ini no gutuhonokia tuhonokagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Mwathani tumurairo mucitu Ngai uha gutuhonokia ithe witu arogocwo ona muri ona roho mutheru agutarie riu na ora gwatuika hingo ciothe na tene gocai Mwathani. Thaburi 23 niyo thaburi itu ya umuthi na ningumithoma. Jehova niwe muriithi wakwa ndiri kindu ingiaga atumaga njarahe ciani-ini inyeki nduru andeithagia ngurumo ya maĩ maria mena uhuruko ariukagia ngoro yakwa akandongoria na njira cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungura mukuru uria wi nduma ya gikuo ndiri ugwati ingitigira ni gukorwo twi hamwe nawe thiari waku na muthegi nicio ingituma makuke unjaragira metha haria ndi o uthii-ini wa thu ciakwa ni unjitiririe maguta mutwe na gikombe giakwa nikiyurireire matuko mothe ma muoyo wakwa wega na utugi nicio ire numagirira na ngutura nyumba-ini ya Jehova Ngai tene ona tene. Ithe witu arogocwo ona murio ona roho mutheru utaria gwatarie kiambiriria na uri Ningĩ Jehova akĩĩra Samũeli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ?
kuona atĩ nĩ ndĩmũregete atige gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Yũria rũhĩa rwaku maguta ũthiĩ kũrekie kwa Jesii Mũbethilehemu, nĩgũkorwo nĩ ndĩyoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake. Samueli agĩgĩcokia atĩrĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ? Saũlũ angĩigua ũguo-rĩ, no kũũraga angĩnjũraga. Jehova agĩkiuga atĩrĩ, oya moyo nayo atĩrĩ, ndoka kũrĩa Jehova igongona, na wĩte Jesii igongona-inĩ rĩu, na nĩndĩrĩ kuonia ũrĩa ũrĩka, nawe ũgĩitĩrĩrie maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩĩtwa ũmũnyamũrĩre. Nake Samueli agĩgĩka ũndũ ũcio Jehova oigĩte, agĩkinya Bethilehemu, nao athuuri a itũũra rĩu magĩgĩthiĩ kũmũtũnga makĩinainaga, makĩmũũria atĩrĩ, ĩ woka na thayũ kana? Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ thayũ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Wĩamũrei, mwĩtherie, mũũke tũthiĩ igongona-inĩ. Ningĩ agĩkĩamũra Jesii na ariũ ake akĩmatheria, akĩmeta igongona-inĩ rĩu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ makinya ho, akĩbara Eliabu, akĩĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩrio maguta ekũrũgama mbere yake. No Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, mũbara gĩthiithi kĩũga kĩa ũrĩa araigĩte, nĩ ũndũ nĩndĩmũregete, nĩgũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũtũũra. Ũmũthĩ akonaga one ũrĩa mũndũ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesii agĩĩta Abinadabu, akĩmũhĩtũkithĩria harĩ Samueli, nake akiuga atĩrĩ, onake ũyũ tiwe. Thutha wa ũguo Jesii akĩhĩtũkithia Shama, nake akiuga atĩrĩ, ona ũyũ tiwe ũthuurĩtwo nĩ Jehova. Jesii agĩkĩhĩtũkithĩria ariũ ake mũgwanja harĩ Samueli, nake Samueli akĩĩra Jesii atĩrĩ, Jehova ndathuurĩte aya. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesii atĩrĩ, ĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga-nda, na atĩrĩrĩ, erũi. Samueli agĩkĩra Jesii atĩrĩ, rekani agĩĩrwo, nĩ ũndũ tũtiikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania, nake akĩrehwo ho. Nake agĩgĩkorwo arĩ mũtune, na akaagĩra gĩthiithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ niĩ. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo Roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Hau nĩho nyũmba itũ rĩakinya ĩgĩagathicio. Da Olive nĩguo tũthome nĩgetha tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ tũkwĩna ihiga rĩa tenema karatathi namba 30, page number 30, page number 30, ihiga rĩa tenema.
rĩtaorwo nĩ atĩrĩ rĩtũgũtũmwo. Nake agĩgĩthiĩ agĩĩthamba, agĩũka akĩonaga. Tondũ ũcio andũ a kwao na arĩa mamuonaga mbere ĩyo mũthĩni ũhoraga ngeithi, acio makĩũria atĩrĩ, ũyũ githĩ ti ũrĩa ũraikaraga thĩ akahoyaga thenge? Angĩ makiuga nowe, angĩ nao makiuga aca tiwe, na nĩ take. We mwene akiuga nĩ niĩ. Magĩkĩmũũria atĩrĩ, ũkĩhingũrirwo maitho atĩa? Nake agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jesũ nĩ arikirie ndaka, ahaka maitho, anjĩĩra, thiĩ Siloamu ũgethambe. Na niĩ ndagĩthiĩ ndethamba, ndahota kuona. Makĩmũũria magĩcoka makĩũria mũtumumu ũcio o rĩngĩ atĩrĩrĩ, wakiuga atĩa we ũhoro wake? Tondũ nĩagĩtũhingũrire maitho. Nake akiuga atĩrĩ, nĩ mũnabii. Na Wayahudi nginya marĩkia gwĩta mũciari ũcio wacokete kuona, makĩmũũria atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wanyu ũrĩa mugaga atĩ aciarirwo mũtumumu? Nĩ atĩa rĩu tondũ nĩekũhota kuona? Na wa mũciari magĩcokia makiuga atĩrĩ, nĩtũĩ ũyũ nowe mũrũ witũ, na nĩtũĩ nĩ aciarirwo mũtumumu. No kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu ahote kuona ithuĩ tũtikũmenya. Nake ũrĩa ũmũhingũrire maitho tũtimũĩ ithuĩ, mũtikĩmũũrie we, nĩ mũndũ mũgima nĩeyarĩrĩrie. Makiuga ũguo mũciari nĩ ũndũ nĩmetigĩrire Ayahudi, nĩgũkorwo Ayahudi nĩmarĩkĩtie kwĩrana atĩ mũndũ angĩtĩkĩra atĩ Jesũ nĩwe Kristo agirio athiage thunagogi. Nĩkĩo mũciari moigire ũguo atĩ nĩ mũndũ mũgima, mũtikĩmũũrie we. Nao magĩgĩta mũndũ ũcio thingo ya kerĩ, ũcio warĩ mũtumumu, makĩmwĩra atĩrĩ, goca Ngai, ithuĩ nĩtũĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. Nake agĩcokia atĩrĩ, korwo nĩ mwĩhia niĩ ndiũĩ, njũĩ o ũndũ ũmwe niĩ, njũĩ o rĩrĩ atĩ tondũ nyuma mũtumumu rĩu nĩ kuona nguona. Magĩkĩmũũria atĩ nĩ atĩa agwĩkire, akũhingũrire maitho atĩa? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ndamwĩra o rĩu na mũtinaigua. Mũkwenda kũigua rĩngĩ nĩkĩ? Mũkwenda na inyuĩ mũtuĩke arutwo ake? Nao makĩmũruma makiuga, we nĩwe mũrutwo wake, ithuĩ tũrĩ arutwo a Musa, ithuĩ nĩtũĩ Ngai nĩarĩirie Musa, no mũndũ ũcio-rĩ tũtiũĩ na kũrĩa oimĩte. Nake mũndũ ũcio agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, kaĩ ũguo nĩ ũrirũ-ĩ, atĩ inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa oimĩte, na no ahingũrire maitho? Nĩtũĩ Ngai ndaiguaga arĩa mehagia. No rĩrĩ, mũndũ akorwo nĩ mũhoi Ngai na agekaga ũrĩa we endaga, ũcio nĩamũiguaga. Kuma o kĩambĩrĩria gĩa thĩ gũtirĩ kwaiguo mũndũ wahingũrire ũngĩ maitho, waciarirwo mũtumumu. Mũndũ ũcio atangiumĩte kwĩ Ngai, ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Magĩcokia makĩmwĩra atĩrĩ, we waciarirwo wĩ wa mehia matheri, no githĩ ũgũtũruta ũhoro ithuĩ? Magĩkĩmũthinĩkania makĩmuumia nja. Nake Jesũ akĩigua atĩ nĩmamumĩtie nja, na athiĩ amũkora akĩmũũria, wee-rĩ, nĩwĩhokete mũrũ wa Ngai? Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, nake nĩ ũrĩkũ mũthuri ũyũ ngamwĩhoke? Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩũmuonete, na ona nowe mũraria nake. Nake akiuga, Mwathani, ndĩgwĩtĩkia, akĩmũgũĩra thĩ. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, niĩ ndokire thĩ ĩno gũtuithania matuĩro, atĩ arĩa matonaga mone, na arĩa monaga matuĩke atumumu. Nao Afarisai arĩa marĩ nake nĩmaiguire ũhoro ũcio, makĩmũũria, tũrĩ atumumu na ithuĩ? Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, mũngĩrĩ atumumu mũtingĩrĩ na wĩhia, no tondũ mugaga ũũ, ithuĩ nĩtuonaga-rĩ, wĩhia wanyu no ũtũũre. Rĩu nĩ rĩĩtwa rĩa Ngai.
Amen. Thank you, Mama. Washe. Mwatuomea leo. Hata ninabekoni. Tukifunga maya tukifunga ndio na tutiketi. Eti tiketi kwa hiyo mnania wote. Kwa hiyo mnane. Na ndio kitu kidogo kwa wangu. Maana nilito washere nimeje kwa Maria. Bali ile ndio wangu. Akijaribu ndio mtakato. Akiakomoje ikono. Agekwa, agelipo. Agekoroka kwa ngoma. Akiaishiguru alwaikaire kokoine kwayo kwagaita manenya wothe niakoima kou oke gukwacirire arĩa mona arĩa makĩte na ningĩ nĩcikĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aikara na ithuĩ Aikara na ngoro yaku. Nĩtũhoe othe nĩtũigue wega. Ithe witũ wĩ igũrũ. Mwathani onania cia kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Kaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thabatũ. Tũhoei. Ngai mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ arĩa twagĩrĩire kũhũrwo nĩ ũndũ wa waganu witũ tũteithio nĩ kũhorerio kwa wega waku nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ wa Mwathani witũ na mũtũhonokia witũ Yesu Kristo. Amen. Karatathi namba 11 tunabe na kuhoya hela ya tulenayo. Nĩguo kĩhumo gĩa thayũ na wega andũ maiguane arĩa tũngĩkũmenya nĩwe ũgũtũma tuone muoyo ũtagathira na ningĩ wĩra waku ndũhana nawe wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũgĩcoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gũtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu witũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkĩrĩa thara ya kũharĩria tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩaga na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Keno nĩ kwenda gwĩta kwaya mwega kĩtũũre kwaya thĩ.
Kayo
Tũgocera Ngai nĩ agĩrĩire kwambarario, mũtũgĩrie nĩndagia rĩtwa rĩake tondũ nĩagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Lord, we want to give you honor. Nĩtwatĩa rĩtwa rĩaku itheru nĩ ũndũ wa wega waku Ngai, nĩtwamũneneia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ. You rule like above and below the system of our glory. Nĩwetwatĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe nĩwe twambararia, wewe nĩwe tondũ nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩria. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ ũtwĩkĩire manene, nĩ ũtwĩkĩire magegania Ngai. Tũtingĩhota gũtarĩria this morning everlasting Father. Tũtingiuga nĩ wega kũigana Ngai, tũtingiuga nĩ wega kũigana Ngai. Amũkĩra ngumo na worship, amũkĩra ngumo na worship Ngai.
tũragereire tũkĩte tũrĩ ahũtu tũkĩte tũrĩ anyotu Mwathani tũkĩenda kũhunjia ũndũ wa Jehova na koguo Ngai twahoya ũtũtheri na thakame ya mũndũ Jesũ Kristo yoraitĩkire mũtharaba-inĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩwe tũraĩtigwo nĩ ũndũ witũ na nĩgetha ũrĩa twarinda twakũtũka kũrĩ we tũgatherio twahoya gũtherio na gũtherio kũna Ngai twĩ mbere yaku na gũtigĩrĩtwo nĩ tha. Thank you Baba, thank you mũthamaki wa thamaki, thank you nĩ tondũ watigwo nĩ tũgĩikara gũkũ Mwathani ũtũrutire o mũndũ gwake watwĩkĩra wendo na watũrehe na nĩ twĩ Baba ndũgũmanagia andũ aku tũhũ gũtirĩ mũndũ ũkire gũkũ tũhũ tũkire tondũ nĩkwenda tũgomane nawe na tũgomane na ithuĩ ithuothe Mwathani twahoya Baba itũngĩrathima ngwatanĩro ĩno ya ithuĩ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ona makĩrĩtũkaga Mwathani na rĩu Ngai tũroka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ marĩa ũtwĩkĩire twaina atĩ nĩ ũtwĩkĩte magegania tũtiũta gũtarĩria tũta testimony atĩ ũcio nĩguo ũhoro wa ma atĩ ũtwĩkĩire o mũndũ magegania atangĩhota gũtarĩria nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani twacokia ngatho nĩ kĩrĩa ũtũhete twacokia ngatho nĩ gũtũgitĩra twacokia ngatho nĩ gũtũhe kũrĩa na gũkũnea kũnyua ng'aragu-inĩ nĩno ta ĩno ĩkuo Mwathani nĩ thengiũ tondũ tũtirarĩire na Mwathani Ngai tũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na twĩ gũkũ Mwathani tũtathirĩkanĩte twĩ gũkũ twĩna hinya wa mwĩrĩ tondũ tũtinaraigwo Mwathani ona riũa rĩara Ngai no ũratũheire gĩa kũrĩa nĩ thengiũ Ngai nĩ thengiũ Baba nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ twacokia ngatho nĩ mbura Mwathani Baba itũ mbura ĩyo nĩ tũmĩhoeire mũno na nĩ tuganĩte wĩhokeku waku Ngai nĩ tondũ nĩ ũcoketie mahoya maitũ Baba itũ ũgatũhe mbura nĩ twamĩamũkĩra na ngatho Ngai na tũretĩkia mbura ĩrĩa ũgũtũhe Mwathani nĩ mbura ya magetha Mwathani nĩ mbura ya kĩrathimo Jehova nĩ mbura ya gũtũma tũgĩe na gĩa kũrĩa na kũnyua Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo nĩ twamĩtĩkĩra nĩ twamĩriciri na ngatho nyingĩ mũno tũgĩkwĩraga Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ Baba gũtirĩ ũndũ mwega tũngĩcemania naguo nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku na tũkĩhanda ona Baba itũ tũkĩhũthĩra mbia mĩgũnda-inĩ ĩyo Baba tũrahũthĩra tũkĩmenya atĩ Ngai no igũcoka Baba itũ atĩ no tũkuona gĩa kũrĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkwenda kũririkana bamĩrĩ o yothe ĩgĩikaro gĩkĩ Ngai kana nĩ mwana ũkire kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia ũrĩa ũkĩte arũmĩrĩire bamĩrĩ yake Mwathani tũrenda kũririkana bamĩrĩ yothe ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ gĩikaro gĩkĩ Ngai twahoya bamĩrĩ icio Mwathani o kũrĩa marĩ kinya njiarwa ciao na kinya ciana ciao kana arĩa maciarĩirwo nao Baba witũ ũngĩtĩkĩra kũmarathima ũngĩtĩkĩra kũmakinyĩria wega waku Ngai nĩ tondũ tu ũcio ũmwe ũkire nĩ tondũ ũcio ũmwe tu Mwathani wĩ gũkũ ũrũgamĩrĩire bamĩrĩ ĩyo yake oimĩte nĩ twarathimithia bamĩrĩ icio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na twakũhoya ũgomane ona bamĩrĩ o bamĩrĩ kũringana na mabataro mao Mwathani kũringana na mathĩna mao Jehova Ngai ona ũkĩamũkĩra ngatho ciao Jehova Ngai twakũhoya Jehova Ngai gũtirĩ kũmaririkana othe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twaririkana ciana citũ Mwathani nĩ tũkwenda gũciriana moko-inĩ maku Mwathani gwĩ ciana irarĩkirie cukuru cienderie kuona maũndũ marĩa megwĩka nĩ twamaneana moko-inĩ maku Jehova hingũra mĩrango Jehova mahingũrĩre mũndũ mũrango wake na ũririkane kĩrĩa merirĩirie Ngai Baba itũ mahekio Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona twaririkana aciari Mwathani tũkĩeterera gũka ciana ciũke rũtha na tũikaranie nacio twakũhe Baba itũ tũthananage ona ciana icio Mwathani cioka reke ituĩke kĩrathimo ke tũtuĩke a kũmarera tũrĩa kwagĩrĩire ke tũtuĩke kũmarekereria Jehova nĩ tũĩ Mwathani arĩ wĩra wa moko maku Ngai na ithuĩ ũtũnengerete atumia aku aya ũtũnengerete tũgũtungate tũkĩmarera Mwathani ũguo nĩ twamarathimithia o kũrĩa marĩ ona acio me thukuru no twamarathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkwenda kũririkana bũrũri wa Kenya Mwathani thengiũ Ngai tondũ bũrũri nĩ wendete mũno ũratũhe gĩthurano kĩna thayũ tũrambĩrĩria na thayũ tũrarĩkia na thayũ tũngĩkwĩra atĩa Ngai nĩ wĩkĩte magegania nĩ wĩkĩire bũrũri wa Kenya magegania nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthamaki witũ Ruto Mwathani President Ruto Mwathani nĩ tũracokia ngatho nĩwe na tũkamwambararia na kũrwe maandĩko ma njĩra thĩinĩ wa Romans atĩ authority comes from you we no ũheana ũtongoria ndangĩhe ũtongoria mwanake ũcio hau tondũ nĩ mũtuĩte mũtongoria kana nĩ mwega kana nĩ mũũru we nĩwe wendete athana ihinda rĩrĩ na nĩ tũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake na tũkamũrinda thakame-inĩ yaku Jesũ hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani tũkoiga egwathana wĩ hamwe nake egwathana Ngai tondũ
tondu wigite hau Yes. nitwe athamaki mathuragirwo iguru na nĩ wamũthurĩire iguru no ũkĩmũtua mũthamaki wa bũrũri wa Kenya ihinda rĩrĩa ũkwenda athane bũrũri ũyũ Ngai baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake na twakũhoya baba ũmũrathimĩre ũtongoria ũyũ na ona ithuĩ mwathani twetĩkĩrĩre moko-inĩ maku Ngai agĩtwatha mwathani tondũ ndũmũigĩte hau nĩgetha tũherithĩke mũigĩte hau mwathani nĩgetha tũteithĩke na tũgunĩke mwathani kĩmũteithie Ngai reke meciria make tũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Proverbs 26 atĩ meciria ma mũthamaki maikaraga moko-inĩ maku Ngai magathiaga kũrĩa guothe ũkwenda rĩrĩa ũharitũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ meciria make nĩ ũkũmuoha nĩ ũkũmaigĩra guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo mwathani baba tweciria gwĩka ũũ Ngai ũkamũkania eciria kwĩrĩhĩria baba ũkamũkania no atũtongorie kũringana ũrĩa we baba witũ ũkwenda mathiaga na kũrĩa ũkwenda meciria macio na mekaga ũrĩa baba witũ we ũkwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thank you Ngai thank you mũthamaki wa thamaki kwenda kũhera opposition mwathani Ngai ũtangĩmahe thayũ matingĩwona na tondũ we nĩ mũthamaki wa thayũ Jesũ witũ ũrokire when you are Prince of Peace our prayer this morning nĩ atĩ nĩ ũrahe opposition thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ tũkũratũ nĩ ũratũcina na ikara ka Isaia twanjĩrĩrie kwaria thayũ twanjĩrĩrie kwaria maũndũ marĩa magĩrĩire twanjĩrĩrie kwaria ũrĩa kwagĩrĩire baba nĩ tũramenda mũno tondũ megũtũma thirikari itũ ikare njega no nĩ twakũhoya tu maragie thayũ and nothing but peace thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩmwe moko-inĩ maku ũronao aya mwathani twamarathurithia rũciinĩ rwa ũmũthĩ twoiga Ngai witũ matuĩke aku ona arĩa matakũiguaga makũigue na tũiga karĩa gatekũgwathĩkĩra Ngai witũ gacina na ikara rĩaku na tũtigwetha kuo tũkirie tũmwe kũu ndũkae kũmakiria nĩ twakũhoya makorwo ho no magwathĩkĩre mathĩkĩre roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thank you papa thank you Amen. Nĩ thank you Ngai nĩ thank you baba gĩtũme bũrũri witũ mwathani ũgacĩre maũndũ mega mekĩke na ũtũme thirikari ĩyo baba ũrĩa ĩrageria gwĩka ĩke maũndũ megũtũteithia na tũgunĩka nĩmo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩrĩa ũngĩkorwo tarĩ hamwe na ithuĩ baba tũtingĩteithĩka nĩ twagũthaitha tu ũkorwo gwaku mahinda mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kwenda kũringana na ithe wa Kristo wa thĩ yothe mwathani na makĩria wa Kenya nĩ tũĩ bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩmagomanĩte nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai ona ithuĩ twĩ haha nĩ tondũ waku Ngai nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ magomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa magomanire rũcinĩ arĩa makũgomana thaa thita arĩa marĩgomana hwainĩ mwathani nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ mamaragia na kũrĩ we Ngai twahoya baba witũ gomana nao no marathime no meke wega Jehova twĩna ũtongoria bũrũri wa Kenya wa kanitha mwathani twambaragia kanitha ciothe mwathani na kũrĩ we harĩ ũndũ mũratũruta atĩ tũrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristo acio othe metĩkĩtie mũriũ wa Jesũ Kristo atĩ nĩ aciarirwo na agĩkua na akĩriũka nĩ ũndũ witũ nĩ tũrĩ amwe mwathani twakũhoya Jehova Ngai andũ aya othe mwathani ũririkane kanitha waku thĩ yothe handũ hothe mwathani harĩa hothe ũrahoywo harĩa hothe ũragwetwo harĩa hothe Jesũ witũ ena arũmĩrĩri tũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũkũrwetia tũmarĩe kwa mũriũ wa Jesũ Kristo koguo ithuĩ tũrĩ akristiano tondũ tũrĩ akristo twahoya akristo othe harĩa hothe marĩ mwathani Ngai tũgomane nao arĩa me ũrĩ ũgwati-inĩ ũmagitĩre arĩa marahoya kũndũ matarĩ na ũhuru ũmahe ũhuru wa gũkũhoya na rĩrĩa marĩkũhoya na mahithĩte Jehova ũkamaiguĩra na ũkamahingagĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũhoya arĩa maratwara injiri thĩ yothe mwathani nĩ tũrona rĩrĩa gwĩkũũru atĩa ainjilisti marĩ okuo ona evangelisti marĩ okuo no maratwara kiugo tũraga kiugo mwathani gĩkinya harĩa hothe ũkwenda gĩkinye Ngai na arĩa makinyĩrwo ikĩo makarathimwo nĩkĩo mwana magwĩtĩkĩra baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thank you baba thank you mũthamaki wa thamaki nĩ twahoera baba our diocese twaririkana mũkucuri mwathani wamahoragia na kũrĩ Jehova twakũhe Ngai muoyo mũkuinĩ onake mwathani ĩtĩkĩra kũmũtungatĩra agĩtũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona twaririkana tungatĩrio rĩa diocese itũ twamaneana moko-inĩ maku Jehova o harĩa marĩ magĩtungata kĩrĩrĩria kũmarathima na kũmeka wega ona twaririkana Jehova Ngai ona all the leaders all the evangelists twamamaragia na kũrĩ mwathani nĩ tondũ nĩo metĩte na nĩo mahete wĩra reke Ngai witũ magĩkũrutĩra wĩra ũmarathimage Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaririkana mũtungatĩri witũ wa kanitha ũyũ baba o harĩa arĩ mwathani ĩkĩra kũmũrathima na bamĩrĩ yake na maũndũ make mothe Jehova Ngai thank you baba thank you mũthamaki wa thamaki amũkĩra mũno gũcinari na gĩtĩo Jehova tondũ wa mani ciaku nĩ nginya tene na tene
na gitu watera kina ngia kugai gitu rege tutura na ibi na gitu rege ni guru gitu ona bima ya kumwana ni tuwe guru gitu kule kule twadia tuka yuka yo ni tondu waku ndini wali kwa Yesu Kristo na tuhama umama na twetete twe watu igwa ni tondu ndini wali kwa Yesu Kristo we mwana na kunukia mtoto wao ona twetikie amen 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 okay tuule mwana ni vitu ni na ni wewe tu Bwana. Na tunakuishia na tutaendelea kuishi tukikutumikia. Tunasema ni asante kwa sababu ya watumishi wako hawa ambao umewezesha kuleta vipawa vyao kwa madhabahu yako Bwana, kwa sababu wameleta fungu la kumi. Baba, tunaomba uzipokee kama njia yao ya kuabudu Bwana na kutii neno lako. Uzibariki na ubariki kazi itakayoenda kufanya. Baba Mfalme, tuwakabidhi mikononi mwako na kazi zote zao Bwana ambazo wanafanya wakijitegemea na vile vile wakiendelea kupiga jeki kazi yako Bwana. Ukaweze kuwafungulia milango zaidi. Ukaweze Yesu Kristo kuwaonekania kwa njia moja wala nyingine, ili kila mmoja wao Yesu Kristo akaendelea kufurahia baraka kutoka kwako, na wao Bwana wataendelea kutimiza ahadi zao wanapoleta fungu la kumi kwa madhabahu yao. Wabariki na tunawabarikisha katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili Mungu aendelee kuwaonekania na aendelee kuwatendea mema, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Madhani ya Gosho. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tunashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuwa pamoja. Inajizima. Tunashukuru sana kwa sababu Mungu ametupea nafasi kwa vile tunaendelea kukuja pamoja na tukiongezeka. Archdeacon wetu hayuko pamoja nasi leo, ako kule St. Luke's Ngaita, lakini ametuacha na salamu zake. Je, mnazipokea?
Ikiwa unapokea salamu za wachungaji wetu, inua mkono nione. Asante sana. Na kwa niaba yake tunawakaribisha. Kuna yoyote yule ambaye sio mmoja wetu amekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza? Hakuna. Kwa hiyo sisi sote ni wenyeji and nobody can tunya us. Mwambie mwenzako nobody can tunya you. Ni kwa sababu tunamiliki kanisa letu. Asanteni sana. Over to you. Thank you so much, Reverend Gabo, kwa kutukaribisha. Bwana asifiwe. Amen. Ni mwezi wa karibu. Amen, amen. Thank you muno. Ndona tukite biyo mothe. Enya turathime na twike wega. Kigo kyo mothe tukurehero ni one of our very own. Mtugatiri Gabo, karibu sana. Bwana akikutumia ndio tuletee neno lake. Wimothe iguru ya mothe keitogone. Baba, wewe ndiye unatenda. Baba, wewe ndio unainua. Baba, wewe ndio unafariki. Baba, wewe ndio unabariki. Baba, wewe ndio unaongoza kwa njia zetu. Haleluya. Baba, ndio unatuongezea nguvu mwilini mwetu na kiroho. Baba, wewe ndio kutuwezesha kufungua mdomo na kukusifu. Baba, unaweza. Haleluya. Tunakuomba Bwana, mchana wa leo utunenee. Mchana wa leo utuinue. Mchana wa leo Yesu Kristo utuongezee nguvu. Mchana wa leo tunataka kukusikia Bwana ukinena nasi kwa njia maalum. Nena nasi Bwana, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Adani ya Yesu. Bwana sifiwe sana. Shukuru sana Mwenyezi Mungu kuendelea kunilinda, kunihifadhi na pia kunipea nafasi ya kuendelea kufanya kazi yake. Na kabla sijazungumza kwa ufupi tu neno la Bwana, ningependa kushukuru watu na vikunde ama kikundi. Ningependa kushukuru kwaya sana. Manake umenifanya nisikie, yani hata hamjui. Nimefurahia sana. Hebu tuwapigie makofi wanakwaya. Sana. Nikiwa kuficha, ikiwa niko na furaha nasema, ikiwa niko na disappointment
appointment nasema, lakini nimefurahi zaidi. Na mnakumbuka wakati ule vikazi warden alikuja church warden akatangaza ya kwamba wenye hawana wako na uniform wapae, ndio wazee wa kanisa wapewe list ya wenye hawana uniform. List, umepewa list? Uko nayo? Ya wenye hawana uniform. Iko kwa ofisi kwa sababu hatuiona, tuliona Wednesday. Sawa, basi iko hivi. Kiongozi ama mwenye anawacoach pamoja na secretary wetu, kwa sababu ni mmoja wao, muandike list yote ya wanakwaya full. Mnaanza na wale wako na uniform. Alafu pia mahali wenye hawana uniform lakini kwa same list. Ndio tupeane kwa wazee wa kanisa hawa. Kwa sababu church wote sasa unakumbuka kitangaza. Masa kitangaza. Sasa mnakumbuka? Kwa hivyo hiyo najua ya kwamba by Wednesday list itakuwa kwa ofisi ya Chidiko. Tuliamwe kabisa, maana tunataka kwaya ile. Tunaona hata watu wameongezeka. Unajua kila mtu anataka kujiunga na kitu mzuri. Wakati kwaya inaanza kuimba vizuri, alafu tunaendelea kumwambia kwaya mko wapi? Mvae uniform. Hata wenyewe walikuwa na mimi nitaweza kweli kujoin, wamekuja. Na nimefurahi sana nimewaona. Hiyo ndio njia ya kufanya evangelism. Bwana sifiwe sana. Pili ni mwenye ametuombea. Leo tumekuwa na intercessory prayers. Yeye inaweza kuita intercessory prayers. Tumpigie makofi. Tumekuwa na intercessory prayers. Etigo kabisa, unasikia umeombewa. Ngaya kula nimemuna. Keturute wira wangai. Etigo kabisa. Tatu, tumesomewa somo la pili. Of course huyu ni leader, hiyo ni obvious na ni mwalimu. Lakini sana somo la pili kwa sababu ilikuwa mrefu. Tumesomewa vizuri sana. Tumpigie makofi. Kwa hivyo pia ni mwalimu wa Kikuyu. Ona, sana. Wengine sasa tulikuwa tunawapea wakakata, wakasema hii ni mrefu, nitasita. Sitaki kutaja ni kina nani. Lakini umetusomea vizuri sana mpaka unasikia inaingia. Etigo, unasikia inaingia vizuri kabisa. Tunashukuru sana. Present worship, tunashukuru sana. Kwa sababu tulipeleka vizuri, tukaona hebu tumurukie Bwana. Na alafu tukajiingiza sasa kwa maombi, intercession zikaja. That is the way to go. Kanisa ni letu na hakuna mtu nobody kanituja basi. Mwanza ni agosho. Amen. Kwa neno la Bwana. Ufupi tu. Kaza mwendo. Bwana sifiwe sana. Mwambie mwenzako kaza mwendo. Kaza mwendo. Unakaza mwendo kwa sababu uko safarini. Ikiwa hujaanza safari huwezi kukaza mwendo. Utaambiwa anza safari. Lakini kwa sababu tunaamini ya kwamba sisi sote tuko safarini, kaza mwendo. Mwambie mwenzako tena kaza mwendo. Mwanza ni agosho. Kaza mwendo. Hata ikiwa unasikia nguvu wakati mwingine unaamuka unasikia mzegewani unasikia kama unaamuka tena, lakini unasikia miguu inakataa kufika tena, alafu tunaambiwa ati ngojea kidogo ile wao, alafu naambiwa ateremsha miguu pole pole, kwa sababu moyo na roho yako inataka uende kanisani, alafu nasikia miguu imefika chini, alafu naanza kusimama tu pole pole. Mwanzo ni agosho. Kaza mwendo kwa sababu Yesu yuaja. Haleluya. Kaza mwendo, Yesu yuaja. Wakati tumesomewa masomo mawili, na unapoangalia vile Biblia inatuelezea wazi kutoka kwa Samueli wa kwanza, Yesu ama Mungu haangalii kama vile binadamu wanaangalia. Yeye anatazama moyo. Na akija amekuja. Alienda kwa Daudi na akaja kwa huyu mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Na watu ambao walikuwa hawaoni ama wana ulemavu fulani walikuwa wanaonekana kama ni mzigo wakati huo wa Yesu Kristo, wakati ule alikuwa na hudumu. Walikuwa wanaonekana kama ni mzigo. Na tumeshaona jambo hili likiwa kama linaweza kutendeka pia mahali hapa. Kwa sababu unaona
fulani hataki watu wajue, lakini ni mtoto wako. Lakini kuna wengine wanasema si Mungu anajua ni kwa nini, au hawaendelei kuangalia ulemavu na kujiuliza ni kwa nini, bali wanasema Mungu najua kuna sababu. Bwana asifiwe sana. Na waniruhusu nishukuru sana Dekapo, sio junior tena, ni senior. Aliniambia wakati alikuja, unajua sasa senior hayuko tena, ni mimi sasa senior, na junior alikuja, junior wako ya kwamba sasa Kapo senior, sasa wewe ndio senior. Na baba na mama Cynthia vile kijana yao, na tunamjua na tunampenda sana, na nashukuru sana people's wote, wakati wowote tukiwa na Holy Communion anamleta, na nashukuru kwa sababu most of the time ni mimi na Musawa huwa nasikia, you know, the way you feel good, umefurahia zaidi, you know, ikiwa kuna mtu unayempenda na afu ni ameleta kwako, na sijaongeza people's wote ni mami unamleta kwangu, unasikia you feel happy, let it go, you feel happy and satisfied, kwa sababu wao wanajua huyu mtoto ni lazima alewe na ni lazima awewe kwa confirmation. Nakumbuka tulikuwa na conversation na mama yake, nikasema hapana, sina kujenga kanisa. Hiyo ni lazima. Na people's wote naye anajua wakati wa Holy Communion anaenda na mchukua. Hata ikiwa ametoka nje anaenda kumtafuta. Tuwapigie makofi tena. Sana. Sijawahi waambia, sasa nimesema niiseme sasa kwa sababu niko kwa pulpit na watu wote wakisikia na nyinyi msikie. Sitaisema wakati umeenda, ni lazima tuisikie kwa sababu ni mazuri tunatenda. Wakati huo Yesu Kristo watu walikuwa wanafichwa na hata hawakuwa wanapata chakula. Ikabidi basi sasa, ikiwa wewe huna chakula ni kwenda kuomba. Ndivyo basi somo la pili linatuelezea huyu mtu ambaye alizaliwa akiwa ni kipofu alikuwa anaenda akiomba chakula. Maana ikiwa hukuwa na namna, huna na hela, huna fedha, hukuwa pia na nguvu ama power, ungeweza wewe tu ungekuwa mtu ambaye wa kuheshimika. Ungekuwa tu mtu ambaye una hope. Hopelessness ilikuwa ni identity yako. Lakini yeye hakutaka kuendelea hivyo, na ndio maana wakati aliponywa akawa anashuhudia na anasema wazi. Wanafunzi wa Yesu Kristo wakamuona, wakauliza Yesu, ni wazazi ama ni yeye ambaye walitenda dhambi ama alitenda dhambi ikawa hivi? Yesu akawaambia hapana, haya yote yalitendeka ili Mungu akaweze kujidhihirisha maishani mwake. Haleluya. Kuna mambo hutendeka maishani mwetu si kwa sababu tumemkosea Mungu, bali Mungu anataka kujidhihirisha maishani mwake. Kwa hivyo jambo la kwanza na la muhimu ni ya kwamba tusiendelee kutazama na tukijiuliza ni kwa nini haya yanatendeka, bali tujiulize, Mungu ni nini unataka wewe kutimiza maishani mwangu ama maishani mwetu, ikiwa ni familia ama na watu wengine, unapopitia kwa jambo hili. Ni nini unataka kutimiza Bwana? Tusiulize ni kwa nini unafanya haya, bali Mungu ni nini unataka kutimiza. Na ikiwa tutaendelea kusikiliza Mungu akitunendea, tutakuja sisi wenyewe kujionea. Hiyo ni jambo la kwanza. Ilikuwa inaonekana kama ni tragedy, mtu aweza kaona, lakini Yesu akaja na ndivyo akamwambia, akatengeneza tumatope, akamweka kwa macho, kama nenda ukanawe Siloamu. Na kumaanisha kwamba hata kienda kunawa hakuwa naona, manake bado alikuwa hajapata kuona, lakini aliamini na akakubali. Na watu akaona, akarudi, watu wakaanza kuona huyu ni yule ambaye alikuwa haoni na alikuwa anaombaomba. Wengine wanasema hapana, sio yeye, wanafanana, pengine ni twin brother. Lakini wengine wakasema hapana, anakaa ni yeye, anakaa ni yeye. Na akaambia ngoja tu niwaelezee wazi, ni mimi. Bwana sifiwe sana. Hakusita, bali alitoa ushuhuda, akaambia watu, yule ambaye hakuwa naona, yule
asifiwe sana. Maanake Mungu ameanza kuniinua, ameanza kunitendea. Na wakati wa Farisayo walijua, wao sasa wakasema huyu mtu hawezi kuwa kutoka kwa Mungu kwa sababu amekufanya kwa siku ya Sabato. Ndio maana kwa sababu huyu ameendelea kufikiria kwamba ni yeye, wakafanya nini? Nawe ndio hawa wanasema pengine huyu mtu hajaona vizuri, ama hakuwa amezaliwa akiwa kipofu kabisa, ama mwenye amekuponya ni Mungu amekuponya direct, hakuna binadamu ameingilia hapo. Lakini yeye akasisitiza hapana, kuna yule mtu ambaye anaitwa Yesu, ni yeye aliniponya na akaelezea wazi vile ilikuwa. Kwa hiyo unasema nini? Huyo ni nabii. Ni kama kuambia amenipea kitu nimekuwa nikingojea na sikupata. Wakati huo ndio nao wakamwambia, wewe ulizaliwa na kulelewa katika dhambi, unawezaje kutufundisha sisi? Basi wakamfukuza sinagogini. Ningependa tujue ya kwamba jambo la kwanza nimesema tusiendelee kutazama tukijiuliza ni kwa nini mambo haya anatendeka kwetu, bali tujiulize Mungu ni nini unataka kutenda maishani mwetu kupitia kwa jambo hili. Na jambo la pili ni ya kwamba Mungu akikutendea, watu wataongea. Wengine watasema ametumia uchawi, wengine watasema ameiba, wengine watasema ni hivi na hivi, ni fulani amemsponsor. Wengine tunajua masponsor yanasemekana, kuna masponsor wengine semekane bibi yako alisponsoriwa na fulani aende kusoma, sio wewe kulipia. Watu watasema hii nyumba fulani watu watasema, ujue watu watasema, lakini wewe usitishwe. Mwambie wenzako usitishwe na wenye watasema. Usitishwe na wenye watasema. Mwanzo ni azocho. Usitishwe na wenye watasema. Usitishwe na wenye watasema. Huenda ikawa watu wanaweza kumwambia wewe vile walimwambia wewe umezaliwa na kulelewa katika dhambi, unawezaje? Huenda ikawa atakwambia wewe umelelewa majani, umezaliwa hapa Kamonde, umelelewa Kamonde. Inawezekanaje uwe na kwako na unajenga? Maneno yatakuja, lakini wewe mwambie mwenzako usitishwe na kusema kwa watu. Bwana asifiwe sana. Usitishwe na kusema kwa watu. Ndio unaweza kuwa umezaliwa kwa majani, ndio unaweza kuwa umelelewa ukichuna majani, ndio unaweza kuwa umesomesha watoto na majani, lakini hapo sio destiny yako. Haleluya! Hapo sio destiny yako, kwa sababu sisi tunakaza mwendo. Mwambie mwenzako kaza mwendo, kaza mwendo. Kwanza ni agosho, kaza mwendo. Unaweza kuchuna majani, lakini injinia sasa hapo kwa nyumba. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kaza mwendo. Bagale ulikaza mwendo na unaendelea kukaza mwendo. Bwana asifiwe sana. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Walimuona kama umezaliwa kwa dhambi, umelelewa kwa dhambi, unawezaje? Ni nini uko nayo ya kutuelezea? Wakamfukuza. Lakini Yesu naye alikuja. Hebu ona mstari wa 35. Yesu alisikia kwamba walikuwa wamemfukuza sinagogini. Basi alipomkuta akaanza kumuuliza, je, wewe unamwamini mwana wa mtu? Huyo akamjibu, mheshimiwa, niambie yeye ni nani ili nipate kumwamini. Yesu akamwambia, umekwishamuona na yeye ndiye anayesema nawe sasa. Basi huyo mtu akasema, ninaamini Bwana. Bwana asifiwe sana. Ninaamini Bwana. Ujue ya kwamba watu wakitaka kukutisha, maana walikuwa wanamtisha hadi wakati mwambia umelelewa kwa dhambi, wewe umezaliwa kwa dhambi, how dare you? Unawezaje? Ni nini uko nayo ya kutuelezea? Yesu akaja. Ujue ya kwamba ukianza kutishwa, Yesu anakutoa kwa lengo moja,
akikuweka kwa level nyingine. Bwana sifiwe sana. Ujue mazuri itakuja. Mazuri itakuja. Tumeshaona wasichana wanawekwa mimba. Wenye kuweka mimba wanawakataa. Lakini msichana huyo anakaza mwendo. Anasema Bwana, huyu ni mtoto wangu. Mimba hii sitaitoa. Nitamlea. Huenda nikamlelea kwa shida, lakini Bwana najua utakuja. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Na ndivyo Yesu alisikia kwamba wamemshamfukuza kutoka kwa sinagogi. Yesu ndiye naye mwenyewe akaja. Huyu mwenye kupona akapona mwili na akapona kiroho. Haleluya. Amen. Kupona mwili na kupona kiroho. Alikuwa kweli na shida na anaonekana mtu wa shida wa kutupwa. Akija akawa celebrity. Maana watu wanajua ati hawajawahi sikia mtu ambaye amezaliwa akiwa ni kipofu, haoni hata kidogo, amepata kuona, akawa celebrity. Alafu pia sasa waliona huyu amekuwa celebrity na injili itaendelea. Ndio maana wakamshika, akaenda sasa kotini kwa sababu ameongea ukweli. Ndio maana wakamfukuza kwa kuongea ukweli. Lakini Yesu alikuwa anakuja kumuinua tena to another level. Sio tu kumponya, bali tu kumponya roho. Bwana asifiwe sana. Na kuambia ya kwamba Yesu akikutoa mahali watu wanaona wewe sio kutoka hapo, kwa sababu unaendelea kukaza mwendo, you will become a celebrity. Bwana asifiwe sana. Huenda ikawa Mungu anakuinua na ukawa celebrity zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Mimi nakumbuka wakati mitoto kile ulitoka Ibuga. Unajua sasa tulikuwa tunataka kutoka. Unajua huenda ikawa kuna watu walikuwa wanangojea tu. Unakumbuka tulikuwa tunaongea. Lakini Mungu alikuwa amekupangia mazuri. Bwana asifiwe sana. Ukawa celebrity. Business people wakisimama, Peter anasimama pamoja na wao. Haleluya. Hakuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu. Mwambie mwenzako kaza mwendo. Kaza mwendo. Lizi, kaza mwendo. Kaza mwendo. Kipofu akakubali ya kwamba yeye kweli haoni. Akaambiwa nenda unao, akaenda. Oninga. Manake ni mwezi wa kuona. Ni mwezi wa kusupport na ni mwezi wa kukua, to grow. Akaendelea mwenyewe himonda akasema leo mimi sikuwa naona. Na ni mimi nilikuwa kipofu. Lakini sasa naona. Wakaanza kusema Yesu huyo sio nabii, huyo ametoka kwa shetani anasema mumuite mwenye dhambi ama nini, lakini mimi kitu moja najua, sikuwa naona lakini sasa naona. Bwana asifiwe sana. Utakuwa na ushuhuda. Akaanza kukua. Akakuwa kiburi kwa sababu anaona sasa na hapo anaona hiyo miaka yote. Akakuwa kiroho. Manake Yesu amekuja, amesikia kumfukuza, wamemtusi, akamshika. Tujue ya kwamba beloved, ya kwamba hata ikiwa unajisikia wewe ni mtu wa chini sana, Yesu anakuja kwako. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mahali huko Yesu anakuja kwako. Jambo la pili, yale ambayo watu wanafikiria ni laana, Yesu anakuja kuyapindua iwe ni baraka. Bwana asifiwe sana. Yesu anakuja kuyapindua iwe ni nini? Baraka. Haleluya. Na jambo la tatu, hebu tuvumilie magumu yenye tunaweza kuwa tunapitia. Tukaze mwendo kwa sababu yeye mwenyewe Yesu anakuja kutimiza ahadi zake maishani mwako. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuvumilie shida huenda ikawa tunapitia, kwa sababu Yesu anakuja kutimiza ahadi zake maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anakuja kukutendea. Mwambie mwenzako Yesu anakuja kukutendea. Yesu anakuja kukutendea. Kwa hivyo kaza mwendo. Mwambie tena kaza mwendo. Kaza mwendo. Yesu anakuja kukufanya uwe celebrity na watu watashangaa.
lakini ujue wakishangaa wakitaka kukutisha, utakataa kutishwa, maanake wewe umetendewa na Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tupigie mchungaji makofi. Kaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Gai haha na niye kwenda. Lolo robo wa mwozi. Bwana mpira wa mwozi. Jehova nituoka mbere yaku rĩngĩ Mwathani tondũ nĩtwĩrĩhoraga tũthikĩrĩria twĩgũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa ciugo icio cia goro twaheo nĩ ndungata yaku Mwathani. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na nĩ ngatho Mwathani nĩ gũtũthomithia. Jehova kiugo yaku nĩgĩtũthomithagia tũgokaga mbere yaku Mwathani, twahũrĩte irio tũhete tũgacihe mbere yaku as offerings. Twakũria Mwathani urathime wamũkĩre na ũrathime citware mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ ũtuĩke cia kũruta wĩra ũrĩa ũkũgocithia rĩĩtwa rĩaku na ũtuĩke wa kũrathimithia andũ aku. Mwathani Ngai witũ, gitagĩra andũ aku makiumagara na magĩcoka me mawĩra-inĩ na maitindo-inĩ ciao Mwathani ũkoragwo nao. Arĩa maretha wĩra Jehova Ngai witũ nĩtwakũrio marathime na ũreke mone wĩra kũndũ mariumagaraga Mwathani kana biacara ciao nĩgetha magĩtũ makonaga gĩa kũrĩa. Arĩa Mwathani mangĩkorwo mena challenges tondũ biacara ciao nĩ ithũkĩte, mabutĩtwo mawĩra kana maũndũ mangĩ maingĩ ta mau, nakũrio maririkane no moge ũcio waku Mwathani. Kũrĩ ingĩ matanarehe kĩndũ tondũ Mwathani matinga ona kĩrĩa kũrĩa. Twakũria Jehova Ngai tũmaririkane nĩgetha mahotage onao gũtambũrũkia gwakwa na ũkatũrathima mĩthia yothe. Tũigue tũgĩkũhoya tondũ twahora tũtikĩtie rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ. Amen. Amen. Thank you. Thank you for the notices. Tumukumie Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Karibuni nĩ tondũ wa gũka service ya Kikuyu ya kiumia gĩkĩ kĩa mweri 19 mweri wa gatatũ Mwathani nĩ wagatũtwara na nĩagĩte agĩtuĩkaga wega.
athuri othe nimekurio thaa 10 mathini getha makahoe na Rerida Pius kuria gwake muciĩ kwa Pius ni harĩa opposite kana kuria kwa Mrs. Kamau kuikaraga opposite kwa nyina wa Shiko mwita nyina wa Shiko wa Beturu opposite kumbe kwa athuri marathi thaa 10 nigetha mathii mahoe na Pius na family yake mwe Pius ni ararwarĩtie mũtumia koguo nĩ wega tũthiĩ nigetha tũnyitanĩre nake na angĩkorwo nĩ mũthuri na ndũgũthiĩ wĩtĩkĩre kũnyona ũrĩa ũkũnjĩra nĩ ũgũthiĩ kuuga koguo nĩ wega kũnyitanĩra tondũ nĩ wega gwĩka ũguo. Ladies othe arĩa matoete tũkandi twa mathamasi mwĩtĩkĩre kuona Jane Mwangi kana Mama Karen nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩ wega mũtumia wothe ũnyitanĩre na atumia othe magĩka maũndũ marĩa mareka. Koguo nĩ wega tũnyitanĩre na atumia nĩ tondũ wa mũciĩ ũcio witũ wa mathamasi mwĩtĩkĩre kuoya tũkandi. Tũrĩ o hau mweri 23 atumia othe nĩ mũgakorwo na Tigoni Dinner Fellowship nĩ ĩgakorwo kũrĩa kanitha witũ wa Tigoni na mũkanjĩrĩria thaa 4 na nĩ kũrĩa St. Luke's Tigoni na atumia othe nĩ mũrĩkie mũgathiĩ nĩgetha mũgĩe na ngwatanĩro yanyu ya Tigoni Dinner Fellowship ĩrĩa mũkoragwo nayo. Irathi nĩ irathiĩ na mbere na iracemania Saturday thaa 8. Rĩu irathi nĩ irathiĩ na mbere na rĩu nĩ thaa 8 na mena evangelist witũ Michael koguo mwĩtĩkĩre korwo wĩna mũndũ gĩtanathiĩ mũno wĩtĩkĩre kũmũrehe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Cell 2 nĩ mũrorio mwĩtĩkĩre gũtithia hanini hall 1 thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na inyuĩ cell 3 mũtitigĩtwo na thutha na inyuĩ no mũgũtithia nĩ mũkũgĩa na ngwatanĩro yanyu ũmũthĩ kũrĩa boardroom mũthenya wa ũmũthĩ kũu boardroom old boardroom cell 3 nĩ kũmegũthiĩ. Cell 4 ona inyuĩ mũtitigĩtwo na thutha nĩ mũrĩtio mũtithie thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩgetha mũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga. PCC arĩa mathiaga kĩama gĩa athuri a kanitha nĩ Thursday no mweri 23 na tũkanjĩrĩria thaa 11. Diocesan Synod nayo nĩ ĩkambĩrĩria mweri 24 Friday na Saturday koguo mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũhoya nĩgetha Synod itũ Ngai witũ amĩtongorie na nĩgetha makĩbanga na magĩtua matua matũrehere maũndũ marĩa magĩrĩire ma gũtwarithia injili ya Mwathani na mbere. Our annual Thanksgiving Day ĩgakorwo kuo mweri 2 nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wena na hĩndĩ ĩyo otore ndamũrire kiumia nĩguo tũgakorwo na gĩthomo gĩa joint service na tũkanjia 9:30 na andũ a cell 1 ĩrĩa tongoragio nĩ mwarĩ wa ithe witũ Mrs. Jung'e ndĩramwona hau mwarĩ wa ithe witũ Jung'e rũgama nini ũrĩrai mũtumia ũcio nĩwe mũtongoria witũ wa cell 1 rĩu nĩ tondũ ngĩrĩ wa cell 1 nĩkĩo ndamũrũgamia. Rĩu nĩ tũgũtithia wa Daina mũkĩmenyaga tũkaure tũgũkabanga wa Njoroge andũ makene maigue wega magoce Mwathani. Cell 2 na inyuĩ mũgeka folk song nĩyo nĩ ithe wa Kanjabi acio mageka folk song na mwangi mũkĩrĩ hau mũkĩinithie biũ rwĩmbo rũkorwo rwĩ rwĩngĩ. Cell 3 nao makaina rwĩmbo rwa kwĩyendera andũ acio nĩ marabĩthirwo makaina rwĩmbo rwa kwĩyendera rwa nyama-inĩ na ndĩkĩrĩ oho no ngageria ngoro ndĩrĩ oho koguo wakaranja ndĩ ho mũnyingĩrie please tondũ nĩ nyendete nyĩmbo icio. Cell 4 na inyuĩ mũkaina rwĩmbo rwa set piece koguo nĩ njũĩ nĩ mũratithia nĩgetha mũbange maũndũ macio. Sunday school nayo ona wegeka kaũndũ karĩa tũgweterera mwĩtĩkĩre gũkaigua surprises kuma kũrĩ ciana citũ cia Sunday school. Easter Sunday nĩ tũkabatithia andũ mweri 9 Easter Sunday nĩ tũkabatithia andũ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ngũririkana
atũrĩte kwa Mrs. Waithaka ena ciana nyingĩ ma no ciana citiarĩbatithie. Angĩkorwo wĩna aruti a wĩra mũikaranagia nao na ti abatithie ũkamarehe mandĩkithie mweri kenda twĩke atĩa tũmabatithie. Ithe tiguo ĩ na rĩu tũkoragwo na andũ aingĩ mũno acio moka kanitha ũkagĩa andũ na Ngai arĩ na mbere kũhunjia. Koguo twahunjirie kwa Jennifer ihinda ta rĩrĩ rĩa Easter. Koguo mwĩtĩkĩre kũrehe andũ koguo mũndũ mũikaranagia nake na ti mũbatithie ona tũraikaranitie nao haha ũyũ ahũraga kĩnanda haha kana arĩ mũbatithie. Koguo tũramũbatithĩria mũnene. Koguo ũrĩa ũcio ti mwega wahota gũikarania na mũndũ gwĩciragia nĩ mũbatithie ĩngĩ na wĩ mũbatithie. Nĩ wega kũranagia ithe tiguo ĩ nĩgetha ona harĩ ingĩ tũroririe CCS mũirĩtu aroka gũtũhoya mbia CCS aratwĩra we nĩwe weyĩtire Teresia. Koguo ndarĩ handũ no onire wega weyĩti Teresia. Mũke tũkindĩre marĩtwa macio mweri kenda na nĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya Easter. Tũtikoragwo na maũndũ maingĩ nĩ kwĩra andũ mũke tũrĩ Mwathani. Na ũhoro ũcio no wĩyandĩkithie kwĩ evangelist mũthĩno nĩgetha tũmenye twĩna andũ aigana. Step 2 nĩo magatũtongoria mweri 23 na mageka ithomo cierĩ. Mageka gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, tũtigakorwo na joint service, tũgakorwo na ithomo igĩrĩ na andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twendaga kũmenya. Ũcio mũrahũrĩra rũĩ haha Mrs. Chege. Mrs. Chege nĩ niĩ ndamũnyitire hĩndĩ ya mũtungatĩri retired Ranjĩ ngiuga wa Chege no athome ithomo. Na kuma hĩndĩ ĩyo githĩ rĩu ndagĩthomaga rĩu niĩ Ngai nĩandeithagia kũmenya iheo ciake. Ũguo mũkĩmenya rĩu mweri 23 nĩ tũkona andũ angĩ magĩtũtongoria haha na angĩ magĩtũhunjĩria. Ta rĩu wani no ahunjie onokorwo ndangĩtũikaria tondũ ndarĩ ciugo nyingĩ. Ũguo ũrĩa mũgatũtwarithia mweri 23 twĩ moko-inĩ manyu. Cell 3 sawa. Ũguo cell 2 sorry nĩo maranjĩrĩria cell 2 nĩgetha ũrĩa mũgeka na waciangĩ cell icio ingĩ mĩthenya yao mathi magĩka ũguo. Nĩ mũthenya wa kũmenya iheo cia andũ na nĩ mweri 23 wa April na tũgakorwo na ithomo igĩrĩ mũno hau na mũgagĩũka wega. Anyone? Okay. Ũngĩkorwo no wende gũcererwo evangelist mũthĩno very ready. No wende gũcererwo gwaku wĩra-inĩ, no wende gũcererwo gwaku mũciĩ na nĩ wega rĩmwe nĩ wega kũhoerwo mũciĩ. Nĩ wega gwĩta mũtungatĩri gwaku mũciĩ mũhoe nake na mũtungatĩri nĩ onagia na mũtungatĩri na maguta nena hinya na he ngoma imwe ciũragia mũndũ we wĩ. Nĩ mũĩ ũguo nĩ maandĩko moigaga ũguo he ngoma ciũragia mũndũ ũcio nĩ tũmũĩ ĩ we rĩ we wĩ. No korwo gwĩ kĩũndũ ũgeragĩra agĩkũragia we wĩ nĩ ta mũtungatĩri agĩkũrane ũhoro ũcio thiĩ nake ũhoro ũcio wagĩre. Ũguo nĩ wega gwĩta Archdeacon ona Archdeacon nĩ amenye kũrĩa ũikaraga nĩgetha amenye thogora ũrĩa mũrutaga rĩrĩa woka ũtungata. Koguo nĩ wega mwĩyandĩkithie na evangelist mũthĩno rĩrĩa arĩa hothe ũngĩenda oke nĩ egũka nĩguo aroiga. Koguo Wednesday nĩ tũkoragwo na gĩthomo gũkũ na kĩanjagĩrĩria thaa 4 nginya thaa 5. Nĩ gĩa ithaa rĩmwe gĩtiikaraga na nĩ gĩkoragwo gĩ gĩthomo kĩega mũno na twarĩkia nĩ twĩtaga riũa haha na tũkaigua wega. Koguo mũkage Wednesday rĩrĩa ũtarĩ na maũndũ ũkai arĩa matarĩ wĩra-inĩ nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mwega na nĩ open kũrĩ andũ othe na ukuu unakuja wakati huko unakuja kupiga kinanda. Hata hiyo ni service. Unasikia? Ukuu unakuja unasaidia na mkabura na maura ngodala na umuoka. Nĩ wega gũka nĩ service ta ici ingĩ. Ũguo nĩ wega gwĩka ũguo. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũkoragwo na kandi ya gũteithia tũtingĩkũmenya wega. Ĩtĩkĩra kũgĩa na kandi yaku ya gũteithia no wone secretary nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Archdeacon arauga nĩ kũroirire na agacokia ngatho mũno no ona koira gũtirĩ kĩndũ kĩmerete. Gwĩ kĩndũ kĩmerete gũtirĩ kĩndũ gĩkũrĩte. Ũguo ũngĩkorwo wĩna hinya wa kũrehe kamũtu kana kĩndũ gĩothe kĩngĩrĩo nĩ mũndũ mwĩtĩkĩre kũmũrehera ikũmbĩ-inĩ rĩake kũrĩa igũrũ muone secretary tondũ wa ũhoro ũcio na Ngai nĩ ekũmũrathima. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ kana wĩna mũndũ ũthomaga kanitha ĩno
na ndakoragwo Kenya, akoragwo nja. Wina mwana waku no nja wake wa bũrũri, wĩtĩkĩre kũmwandĩkithia wabici-inĩ nĩgetha tũmũmenye, tondũ no oke ta rĩu he ũmwe ndĩrona ta angĩũka oige nĩ arenda gwĩka ũhiki, no to gũkĩgweta he ũmwe njũĩ niĩ mwanake no oke oige nĩ arenda gwĩka kĩ ũhiki, ndekũrie ciũria nyingĩ tondũ kũrĩ mũndũ mũrepresenta mwĩtĩkĩre kuona mũtungatĩri nĩgetha tũgĩe na contact ya andũ acio, tondũ icio nĩ ciana citũ, na twarĩrĩa gwĩ kwega ona kũngĩthũka no citũ, mwĩtĩkĩre twĩke ũguo na ũhoro ũcio nĩgũkorwo wĩ mwega. Rĩrĩa twagĩa na harambĩ kana tũkĩnyitĩrĩra mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũrĩha kuota kana archdeacon witũ mweri igĩrĩ mweri ũcio ũrathirire, nĩ twahotire kũraise rĩrĩa tũrarĩ na mũthenya wa gũcokia kandi, nĩ twacokirie kandi na tũkĩona 1.2 million kĩitĩrũrĩre na mbeca icio no ciroka, andũ no marongerera. Rĩu nake archdeacon mweri igĩrĩ wega hĩndĩ ĩyo tũgakorwo na Thanksgiving service nĩguo akoya kandi icio na igũrũ. Nĩ tũranyitana? Koguo okorwo wĩna kandi yaku mũciĩ wĩtĩkĩre kũmĩrehe na ũmĩrehe wĩna ihoya nĩgetha ĩkĩoywo na igũrũ mwaka ũyũ kwagĩrĩra. Koguo mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo mweri igĩrĩ nĩguo kandi ici ikoywo na igũrũ nĩ tondũ ũrĩa tũrarũgamĩrĩra na archdeacon nĩ tondũ wa kũrĩha quota. Family ya Mrs. Chege nĩ iratũcokeria ngatho mũno, onokorwo ngatho ici Mrs. Chege amũitũ tũraigua ta atarĩ ũndũ twĩkĩte, nĩ tondũ nĩ maratigĩtwo nĩ mother-in-law wa Mrs. Chege ũcio watũgombera haha, maitũ wa Chege na arĩa matoĩ history. Mr. Chege niwe warĩ the first chairman wa cell number 2. Mũranyita mũndũ ũrĩa wa mbere kwa pointwo atuĩke cell leader arĩ Mr. Chege. Rĩu maitũ wao nĩ arakĩhurũkire na mũgũri akĩmenya ndeto icio na ndanjĩrire na andũ angĩ makĩmenya ũhoro ũcio na matitwĩre ona archdeacon ndamenyire. Nĩ mũtikũigua ũhoro ũcio ti mwega? Ũguo na nĩ gũkuoneka ta amwe marerwo na amwe matirerwo. Nĩ wega tũkamenyithania ũhoro. Ũngĩaga kuona chairman wa cell yanyu ĩtĩkĩra ona niĩ kũnyandĩkĩra nĩgetha tũkera archdeacon agathiĩ na archdeacon athiĩ kwa wa Chege athiĩ nĩ kanitha yothe ithe tiguo-ĩ nĩwe ũgũtũthiĩra. Ũguo nĩ wega rĩrĩa wagĩa na kaũndũ karitũ ĩtĩkĩra kwĩra cell leader waku no korwo ndũkũmũnyita wĩra secretary kana ũnginyĩrie. Ũngĩnjĩra nĩngũhiũha mũno kwĩra archdeacon nĩgetha tũgathiĩ wega ũrĩa maũndũ magĩrĩire. Wa Chege nĩ pole sana na nĩ thengiũ nĩ gũtũcokeria ngatho ĩtarĩ ho. Na rĩu kuma hau mũkĩona wa Chege mathiko nĩ marĩ ngarama, ũguo nĩ wega tũkĩone wa Chege nĩ tondũ wa wĩra ũcio ararutire ona wa kũrũgama na maitũ hĩndĩ ĩyo arakĩrĩ muoyo na nĩ tũramenya wĩra ũrĩa mũnene ũrutĩte. Niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũira harĩa Chege tũtigĩire, gũtirĩ mũndũ kwanja ũngĩakwenjire kwanja hĩndĩ ĩyo no rĩu mũndũ ũrĩa Ngai agwĩkire nĩ ũndũ wa kũhoya. Rĩu wa Chege maũndũ make nĩ mega na Ngai witũ nĩ amũrathimĩte. Amen. Wa Chege tumĩte nake kũraihu na nyina wa Karĩthũmia ũyũ ũguo. Nake Kakoro nĩ aruzire mother-in-law. Nĩ mũĩ mũtumia wa Kakoro. Mũtumia wa Kakoro nĩ ainũkire na aikaraga hau he Wanjũguĩ. Na nĩkĩo arĩ wega woka kanitha-inĩ ũkagĩaga na handũ haku ha gũikara nĩgetha tũkamenyaga wĩ kuo na ũtarĩ kuo. Na ithe wa Kamau ũmenyeru harĩa ũrĩikara nĩ ũrathiathia mũno. Ithe wa Kamau rĩu ũbatiĩ gũkorwo ũgĩe na handũ haku tũkamenya wee ũikaraga hau. Gĩa na gakona gaku ta karĩa karĩ ka Waiba. Nĩ mũtirona hatirĩ mũndũ harĩa Waiba na nĩho ngirĩndi endete. Rĩu ũguo mũgagĩũka mũndũ nĩ aikarage handũ kanitha-inĩ no kaiguaga hau no mũcemanagia nao
Hei mugasemanagia ndoka ukeraga ile ndoka haria tusemanagia. Tiga gutwaraga ibu. Gia na andu na muno na guku mbere. Nigetha tukamenya wewe ikaraga na no tari ku tukamenya. Tari wewe senjiri ikaraga ha. Na niwe thank you. Kakoro na kenea zile mother in law na nitui ngai witu gukimuteithia ne kurugama hamwe nake na family. Mutikire kumahoya tugaga maundu maya nigetha tumahoere na ngai witu amwike wega tukiruta wira wa mwathani. Koguo maundu macio mothe ni maingi na ni maitu mutikire tumahoere na ngai witu amwike wega. Ndamuthomera matangatho macio ndi muno. Mwathani murathime na muhe wikiro njega ya kirathimo. Thank you so much. Waden. Kwa uzo tena najua kila mtu mwenye ni mgeni, mwenye hakai amekuja anajua kila mtu. Kuna wakati nilikuwa namwambia before election, nikamwambia unafikiria ni nani mwingine anaweza kuwa pozo Waden? Na nani mwenye alikuwa anakusaidia ni Leida sasa. Itakuwa tu kusaidia. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hebu tumpigie makofi pozo. Niko na announcement moja kwa sababu ameongelea kuhusu uketi. Hizi viti ni za kina nani? Hizi pews ni za kina nani? Kwa hivyo kuanzia Sunday ijayo. Kuanzia Sunday ijayo tarehe ngapi? Tarehe ngapi? 26. Kwaya hamutakaa tena huko. Kwaya wote ni wapi? Tuliamu. Hope hii inasikika vizuri kabisa na kwa njia inaeleweka. Hizi pews ni za wanakwaya. Ikiwa wewe unajijua na umekubali kuwa mwanakwaya ni hapa. Sio tena huko. Number 2. Tukienda kwa hall tuko na joint service. Wenye wanapanga hall na mao wako hapa na wengine mtakuwa mnahakikisha kwamba unaona English service iko upande ule kwa viti za mbele, Kikuyu kwaya iko itakuwa upande ule kwa viti za mbele. Mahali mshai anakaa hapo na baba Kanjabi watakaa na wapi. Hizo ni hamtaenda kukaa huko nyuma na wapi vile mwe. Wakati wowote tuko kwa ibada hapa. Ibada ya Kikuyu kwaya uko hapa kuanzia Sunday. Tuliona? Asanteni sana. Tusimame na tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu umetupea nafasi ya kukuimbia, kukusifu, kuombea yale yote tuko nayo mioyoni mwetu Bwana, kwa njia ya kukuelezea details zote. Na tunakushukuru Bwana kwa sababu tayari umeshaanza kutenda. Umetunenea na neno lako Bwana, unapotushauri tuendelee kukaza mwendo. Umetujulisha yaliyomo kwa sababu ni yetu. Bwana, tunakuomba kila mmoja wetu mahali pale anahusika na anahitajika tukaweze kupatikana tunapofanya kazi yako. Utuongoze na utulinde na uendelee kutubariki. Kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Amen. Asanteni sana. Bwana awabariki sana mbegu itikira muka. Ndio tiga mokire twena oli na mutugatiri na mutiro tongeki. Murame yongo. Ta hokira mundu cio kimure. Thank you mbegu kana mwathani akurani. Ushoke rero cio ndano kaka ndomure. Ndio na mundu taikuo. Mbegu mama yake kitumire dagoke. Na sande lukana muti. Kwa hapo ucio ukiona wagonya ndio tani hakuika.
No sagari hau. Ilawa hau. Sana ndugana mutige. Mwathani amurathime na mugena wiki njega ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na ni atigite wega. Wafiti ni warabona ni mwega riu ayo ni aragia kigia na hinya na ni mwega arahihia wega pio. Kenya mukite wega. Kenya mukite kwa mwana. Mwathani amurathime na mahoya manyu. Muru wa Ngai ni okire. 131.